Ariboro wega muno. Yes, you have also ukue na Muoroto bwana. Yes. Yes, wezi kaa tu hivi de. Lazima ukue na Muoroto. No ginya. No ginya ukorwo ati wina kuria ukirorete. Yes. Wina maria urakenda kuhingia. Ucio na githĩ tigwo Muoroto waku. Yes. We koragwo andu ikarite orogo no korwo gukire andu. They really don't care. There is no tomorrow for them. We take each day at a time. There is no tomorrow for them. Maya wathira tukaga ni sawa. Nitikeka na ge. Ni kuri andu maiga gwo tu. Tita hero ucio. Na ruaka rucio. Is still comfortable. Agaikara muthenya ucio. Agaikara muthenya ucio. Na tikwaga na tike is okay. Yes. Na no ndakoragwo na plans. Hanaga hizo ma plans. Yes. Kwa sababu yeye ndani yake kwa damu inamwambia kwamba anytime Christ can come. Yeah. Yes. So you don't need to do much, and you don't have that agreement with God when visiting him. Yes. So they keep they are just there. There's no tomorrow. Ina no ayo koragwo na tumaudu we ubangite muthuri kabanga tumaudu. Ndo le rucio rungicoka ruikare. Aderia muthuri ukenda mwira no kibanga tumaudu kabanga twaku mbere. Twaku twa rucio. Of course. Rucio rwaku. Exactly. Yes. Kabanga twaku mbere. Waima hau arike kubanga twaku kubanga twao. Twa ciana ciaku. Exactly. Yes. Kabanga twa ciana ciaku. Tondu cio mwina kenake no arabanga twake. Tondu cio niakwota kwibangira. Orangera banga twake. Yes. Yes. Riu kwa kambereria twaku. Oga twa ciana ciaku. Oyo ri. Naka mga koragwo ni commotion yeko. From both sides. From both sides. Yes. Tondu hata yeye anapanga. Yes. Yes. Hata yeye anapanga. Yes. Yale merirĩria magoro yake hihi atangĩhota gũkwĩra nĩ marĩkũ. Exactly. Yes. Na no kwa na tumaundu aragika here and there. Nigetha Njoroge rũcio rũu njĩra ya kũrĩa arenda gwĩka atĩa gũgĩthiĩ. Yes. Na nĩkĩo ngĩkwĩraga rĩu watigĩrĩra maũndũ mothe ma tu baby na twĩ sawa me sawa. Nĩ wabanga nĩ wakĩona ciana nĩ igũthoma here and there. Na nĩ irarĩa wega. Rĩu ũgoka he tũmaũndũ twaku na twaku nĩ tũkĩambĩrĩirie mbere. Wakĩamba kwĩrora wega. Ukona route plan. Wakiona rucio ri kungĩikara ona no njoe mwerekera muna kungĩthio ninge naguo no gũkĩo ĩtũ maũndũ gatũigana ni ũguo. Rĩu kuma hau rĩu wacoka rĩu waĩkiro akĩũria in another 10 years. Ngai angĩhe another 10 years. Mĩaka ĩngĩ 10 Ngai angĩhe rĩ ingĩenda gũkorwo hana ingĩenda gũkorwo hana atĩa. Tondũ ũguo nĩguo kambuni ciũragia na itirĩ muoyo. Wewe muoyo ri Kabuni teno. Plan na miaka 10. Uragio kwa agiriko meka nginya nyamu icio itagwo plan. Uwa ni mareka long term plans. Yes. Meka ogwo niki. Wewe na wewe wagikara ogwo ati utegũkĩa na plan. Na wega kwĩragia atĩrĩ if God blessed me with another 10 years. Yes. Ingĩkorwo hana atĩa na nĩ atĩ ingĩkorwo ngĩka. Na nĩ atĩ ingĩkorwo ngĩenda ngakorwo hana hingo ĩyo. Ngĩenda ngorwo hana atĩa. Tondũ rĩu rĩ hau nĩ hokota kwambĩrĩria rĩu ũmũthĩ. Kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũbanga. Nĩgetha ũkĩone no nyende gũkorwo ona itarĩ bũrũri ũyũ. Ũgakĩoya nyamũ ĩno ĩtagwo kĩ? Passport. Na passport wakĩoya rĩ nĩ endaga rĩu ningĩ ona ũrora kũrĩa mũhũri akona wĩ mũndũ wĩkangĩte atĩa. Ũthiangĩte Tanzania ũgĩcokaga. Tondu ndio practice that make perfect. Ndigakoragwo atĩ ũrĩa waire njerũ. Ũrĩa wakĩoire. Tũrago ũguo. Gĩtũire ũrĩa handũ ũrĩa wamĩhũthĩra. Nĩendaga rĩrĩ. Tonya haruca. Ona twaruca ona ndinandi thĩna nĩkĩ ndũingĩra haha etagwo na manga. Yes. Ũgana gĩtengera hau. Ndumĩo haha ũthiĩ na manga. No anyita. Yes. Wanginya na manga rĩ. Ndũĩ wagĩthiĩ mũthenya wa Saturday. Wanginya hau na manga rĩ. Ndikani maniri ũhoro ũcio wathirire ũcio wa Tanzania wa East Africa ngũcia ni tene rĩ twarũgaga hau twarũga rĩ he kĩrabu kĩarĩ kĩnene mũno tũkaraga tũkinyio tũgacoka ningĩ tũgacoka tũkahũrĩrwo mũhũri rĩu
custom in ndigeno athie kula JKIA ri nyama yangu neko huba huboria wewe bwana ke huboria kona mundu wero travel ati kuruta page ya mbere ai azinetheru na nirona karere woire uikarite nayo miaka 10 ni haroneka hena muhuri hurange ni matiroraga uthiete ku maroraga tu muhuri kana ni hure agakena na kona you are where traveled no enjoy ni utwaraga na manga na ira ayo kanya konya you could regret you could not regret no, it's not no agita okirimaja no I'm telling you even Taska is cheaper yes you cross the border it's cheaper you come there following day ora gari kya mugi kudika gari kya mugi kwa gari kya mumathai yes we to go there and marry yes and be happy ogora ru nyamu yako passport yako kire me uri mingi muno ukamenya ni aguthi gwetha bombe utagithiro kirora ate athi yako ora muri wecoka guthi JK horo uragiro wako ingira na akuma me uri nayo well traveled of course you get the bullet iri aire tu la mako hale akira makara bagaga tuli de gathi tagaka karone ta konina passport ano anyo ta weekend okathi drive yes of course and then you cross that other side yes and you come back yes and it used to be fun yes you can do it yes no the kore ni ko githie South Africa South Africa ne visa free no passport ni uguthie na no horiro ni kuhoriro South Africa ni kora yumuno utinda jogetha mu no ngena kuda na besa nyingi utinda getha muhuri ha Sudan no apate maguru uthiro muhuri ona Sudan muhuri aro gona ya degire tio wikate uhunduke kana Ethiopia yes rikutaku yes and you won't be spending much no hada igurate ukagia na kindu gitagwo okay experience yes plan na muvango to ikara goro ugo iko ciothe witikitie ati ni ugakua who told you yogitura yogicoka tureta kaini brala kare mona miaka 5 kana 10 yes ukamerere kuri mitaratara ugigakorwo ho eto matuko makure we ndu moira we na bata na gwika ate na gutura na ri he mundu raje ati no ri ona tugituraga chaimori he miaka ngira ni tarenda ya muri eriku ya koinama ndamwira iyo tarenda nayo ndukaheo yes iyo tarenda nayo ndugekate ndukaheo because you don't want it yes achoka na thomithia githomo kinene muno of course kogwa nikigwa ndakwira atiriri the thing is no nginya ugakoragwo na plan na kamuvango yes gakue as a person nie ndita Saimo ngeuria in another 10 years ngai angihe matuko macio ri one ni wega aiya Saimo ni akorwo ige kamunyuka ige ni ngahota kwikira yes no na gwikira ugekate ukaruta bia icio ku one igakorwo iri kuna nigetha igakorwo iri ho hingo ri umuthe uri abatara gwikatia urekatia yes wikira ukiuga wakwa no ora urigano renda kuona munywire waku bypass dirona ukinya miaka 10 dirona 10 years maundu macio rega toga korwo mo raja ciothe watigwo na thiro wa kirabu ero ukiona yes sio kwena mpango bwana si ukaa hivi ati like tomorrow you won't be there maybe you can be very surprised yes we kora ho in another 20 years languishing yes ukakoragwo kirira ati no ari na ihinda riu kana ari na hinya ucio hingweyo exactly no ndo uhuthirire ugutumia yes ni ndi ukiona kogo no nginya ugakoragwo muoroto ni mwega wa kuria tondu muoroto ri urakwe kuria urorete uroreire haria urikite atia urugamite ukona kuria wikite atia uthiete ugakiana kindu gitagwo plan njega ya muturire iyo no kokure na maundu maingi muno maguka makagarurania plan icio guku gatate no but you see the best thing ati we na muvango ucio rugo nduria wa ni mwega na ndukanaherera inio ona mutumia ora ikara ini-ini uguo igara ini-ini yo nathie uguo rendete gwika no guo tondu it's about you yes and another 10 years yes
It cannot be pegged on somebody else. It's about you. Yes. Where? Ni personal decision. Exactly. Ni wewe. Yes. No gitindike no kigena kindu gitagwo discipline. Tondu iyo no hotu thina haria ukagira. Discipline. Ine yuraga kiria initiatives icio. Discipline ire. Discipline sinina. Araguthe ukauga ai kaguitura thino. I'm telling you. Safi basi ni Chage kairetu kamukora mangu mwena wa Naikuru. Ni kwa gicamaria na kairetu kahana nyanya iganjo. Yes. Kabeive. Nake Johnny Jagi to no mudurume tarume ari agiri. Aikira kona gagaciarirwo gicagi giake. Kia theri. Agicira reke jikie muhwa. Itondo kumacia ronda cia na mudurume ongi. Edi akana akajiri ndongi gaka ni gacirange. Na nikagira muno. Yes. Gaka ni kega ka mundu etirizie nako. No akiriganirwo atiriri. Ngenda thiri. Ndiri yagaki. Mumitegi. Na ukiona vyaelea ujue vimeudwa sana. Yes, na hasira ya mukisi. Furaha ya mvuvi. Furaha ya kuguru. Ero gwala. Yes. Maono macho mothe akiriganirwo. Johnny Jagi. Yes. And men will never learn. Yeah, na didagi kwiro go they will never learn. Yes, reu ni merirwa maria toigire mokaga ki? Thutha-ini. Merirwa ukiambe ukiuria ru kagwathire atia. Yes. Kagwaikarire atia. Tondu gwe niguo gwikoragwo. This is life. Yeah, this is life na ugindwambagia. Acha ugindwambia. Ndwambagia tondu utakiwe mundu tariu ri we acamani na kaire tu na niakona gekega ri. Ona gutiro thoma na riene. Yes. Kuga arume ni magerete. Kuga arume na ba iria ingikorwo atirigeria kuniria nini. Yes. Ona kwi mahonokete ni undu wa experiences icio. Yoga niende igire nyende Kristo. Tondu ni ucio mundu kaya ni kundu mandu magaigiri mata. Koraria ta itheru ni guthe koratheka. Experience. Ni irima andu maga. Niye ndagetigetie hanini uguo nginya nie ndaugite kuthie horithia kana nie ndirute muoyo ni undu wake ni undu uria maundu magikoragwo na no wega ringi na ringi heragwo you take a step back. Yes. And think no ri tutiotaga uguo aca tutiotaga taru no no we amenye wikarania na muthoni guku. There is nothing. No mundu ungioka ari ona marigitari taru matuona guku na andu na aria tuona moka ukiona mundu ucio na arora mwana ucio muno. Ithiro gwara ukorele ciuria no ndangimuria no ni arakira ngari gwatiriri gaka gari gagicagi kiriko kagiro no ni akenjuria riko mundu no akairo no gakirwo kwa no agirirwo na ndege gitiro kwiro no kiaria no riu we ni uramenya ni ukareka mundu etware arume mapokirira no tithia riu bi undu ngigwa ati no taru ni ukenjuria ngukwira mwega ni ndi uru uti kauru akiana kamwe njui ucio ni mundu meri uri harisi. Yes. Tare ma je ndi undu wa ngejo njui muru mundu meci agakira kaiga atiriri na hakiri ciake na gaya thuri acio mareri ni akigui maikaranagia na muiko ucio na matimwaragiria ao gakaoya namba na makambiria matoktok kuma gukaigua ndarihagira program ndoka gukuringi ugariga watiriri athireko eko rivarivwo hii dunia haina nini akoro na karivarivwo na atigwo nginya onaki mundu wekwira atiri muiko ti muiko mwega we na riu by the way you know the most unfortunate thing yes ndi ati riu uguo mena ka lifestyle, they have a lifestyle. Yes. Ati thaa ici gukicemania na mundu o gucemania tu na ni mwacenjania namba angikorwo ukihora ciumia igiri ukorwo utamutumiire kindu ndakuyagira thimu aca ndagekwera thimu ringi aca ni uguo yarariguka we mundu mwana ndowe muhikini abataire kurorwo ano niguo arigagwo
Ndabata gutume na kororo ati kumuhorera thimbo. Ati mimi ni entertain tu ati tukue tunaongea nini? Tunaongelelea nini? Si mwanaume nafaa kujali maslahi ya dem. Na style aniangalie. Na kuniangalia siku ati kunipigia masimu ma video call. Anashinda akikundi kuuliza ati uko how? Hey, how are you? What is how are you? Sasa watu wengine wananunua mavitu za basi huko magari na wewe una what is how are you? Unajaza inbox badala ya kujaza M-Pesa account. Oli. Olero guali. Akate hotete. Kagera wa lazima ujiangalie sana. Tikwega riu thaisi. Nasa. Na ni uguthiurukio wega. Wega. Wagicoka akina mari. Na no aigua riu haha ni kwanja ni miena yeri. Yes. Na ndakwiria ngikwira ona riu by the way andu mena mibango mingi. Na mbeca ni irabatarania muno. Mbeca ni irabatarania na irethwo na miena yothe. Koguo kuria kwina otingiaru. Lazima akaya akiangalia. Na ne otindika na igua nduratindikika ri. Akeherera. Reke kwe ngari ikoragwo kana tugio na mibara. Tari unginengerwo mubara no coke mundu akunengera rutungu ongienda ki. Arabu Rutungu ata korona honge cia ruo ngitia rengirwo wega. Wagithire ka rutungu rwangehera mubara. Amora waikia le mone kurukuru. Oka utegeria. Rutungu urathie na ruo guo. Rutungu retinda hau na ruo. Ni rwaira uriku. Azana nae. Nige, you have to know you also need to treat them. Yes. Nduge mwana bende ati utindage nake ukumuragia how are you? How are you ne kuga atia? Yes. You have to treat them. Yes, tondu nwewe katia. Wa mwetha. Na hiki na investment. Yes. For future. Of course. Arumera ma invested ona ne akogitu kana kwa mapio mathia go thimu-ini. Tondu ni investment. Agati scroll. No scroll. Kiri investment. Aiwa mundu aikura. Igiambia ndige kinya si. Arabu. Kura investete. Kita shares. Yes. Tondu ni kambuni. Na ngire na andu aingi. Igithiguo. Yes. Macia holder. Ndiwe o mundu agiraga dividend yake ririenda. Ametaga ogera dividend yaku area. Ure ndokere kendo. Ndokiaretie. No high. Urati no high. How was your day? Good morning. Ulikula lunch. Na kesa imo kone kumuria atiriri. Kuna KFC kwa hapo karibu. Anaambia hakuna karibu hapa mahali niko hakuna iko karibu. But tunaweza tumia ile itakuwa tire gora delivery. Yes. Ni sawa. Ukamwira etie. Yes. Itisha. Akakura imekuja 960. No, nipe hiyo till. No anyita 960. Ndio nipe hiyo till. Hapana. Kwa nini na mimi kwani nimeacha juma kidogo? 960. Ukamugotha ngo cigana. Ukamugotha ngo igiri. Na ni raji. Alo ni raji. Yes. Wewe ndio umejipeleka pale. Na nikaona hivyo tuikara akora yutoka ona tutiroraga. Ukaroro. Ona kinduka. Tondu riri ndungihota ugakorwo busy thimu-ini. Ugakorwo busy. No tondu riu we niwe wi hori. Mwana ucio we na mukenie. Yes. Tondu wa rucio. There is always tomorrow. Yes. Taruo no ngiuma guku uthie kundu ta China ri. No korwo ni wari na ka investment gathire na kuu ri. No wakwira ati ndungithie huruke wega na kuu. Riu ninge kundu ngithie ninge kwambiria gwetherera. Atiriri. Yo kumwira mundu kamwira ati wanjirie ndi kundu gwitagwo Gwanzu. Ikoni hai. Ikoni sasa. Akora China ti Nairobi ati weciria ati ukoka ati no nginya unyone. Kana Dubai. Kana na Tanzania. Yes. Pero kuona. Ona utathiete nja wa itoka ona ha Mombasa. No wagia na ka business trip kana kaundu karagutwarana ku wiki imwe. Ona ri muru ni ukuguthuka soka. Aiko yari investment ya. Ndwari hai. Acha. Hai utie wakuna mali takupeleka bwana. Yes. Yoko wako wero thimu. Not for what? Yes. For what? You are wasting your time. Yes. I'm at the conversation. Acha. Yes. Tondu utira kindu kinene gya kwaririria. Na investment. Yes. No karora by the way ona nake kono makwire ona tha ici. Tha ici ona maracoka kuria maumite. Tona guko mbere ni kurahiuha muno. Macoka makora ni meke herugiri rwekiritwo ni athuri aya akuru.
Wakendo na mbia. Wakendo na pesa. Arage baragia wage ndona noti ya ngiri na unduka. Ni macokana kuria maupi. Saitani handu atuikaneirie. Na ndirona taraharekia kana haramuka wega muno. Athuri akuru. Ndaigure akimwaro agathirwo akiuga atiriri. Handu ha airetu mathi makahoe kiria ri. Kiria kuma kuria uthuria cia kururi. Mathi mahoya wendo. Maratuika wendo wao. Agia okay. Sawa. Ando ni ithu. Athuria cia kururi ni ithu. Ni ithu. Ole tu aita vijana malu. Kaulua ule kaga gwita atia. Mzai. Gitoero. Mzai. Mzai kari kuga atia. Muthuri mukuru. Exactly. Yeah. Safi basi. Njoroge Gary. Oh yes. Amukarara restless. Boro itago gemishia gataga. Yes. It was an anthem back then. Telling you back then. Yes. Yeah. Ni venye siku hizo anasema ilikuwa ina slap. Ilikuwa ina slap differently. Differently. Kugatire wasikite. Wasikite. Waiga. Wakithire waira jifondoe. Ndageithika muno. Asante sana. Na mundu gwitwo ri. Mama mazingira. Yes. Akuria Murang'a. Ni ajira ngugeithie. Salimika sana. Ona Pastor Maina wa Upin Paint. Nibeni kusalimia sana. Salimika. Mundu ungiranganirie muno. Maundu tu tondu mona uko tari itheru wesi ati maundu tumwe baithe kata tutikinyaga gicagi especially thiku ici kwagire na nyamu ici etagwo social media mundu ne ukwoya mbica ugakihariria wega gitiguo yes na njira atiriri tumaundu tu andu mekagira na guku no tucoka tugeka atia tukaumira tugakinya na kuria gicagi tugakora andu angi na kuu anyu ringi makui wega na ni andu ringi mukwaniriria na ukona kana andu aitura ndino kuona na maundu gwiraga kiyo ikaro kimenyagirira muno anake wagegadia there was this story ndiraheagwo just the other day ya mwanake wa uria ari muhei akanjira atiriri ni cousin yake akanjira cousin yake ri na riu andu aya riu makiri guku Nairobi ino riu menda gwika tumaundu uguo here ni there na hindi imwe ni akibangire nyamu ino etagwo atia no mundu aturagia maru agekira muiretu kiria engagement oneo yes he did it and it backfired yes na no uyo koragwo hariria kinya andu a kamera na no ona uria guku nyamu icio iturenda I think ona no ko ni umwe wacio mana trend na tondu kindu kia mbere ndanoti ikorwo ari surprise mwiretu ndakoragwo ndoi koguo ndungimuna tucamani hana nigetha ngwikirire ho koguo we obangaga na arata aku na arata ake one igokorwo ari surprise na no ko mundu ucio mutiriganite na no ko ni na mundu renda gutua wake hwai wai choko gakimwita nigetha riu ukimwonia haria wendo wikite atia ukinyite na ni urenda gwika atia kumutua wake kana waku na njira kumwikira gicuhi iyo muri gekiragwo kiara ngiriku ni kiara giki ya gatagati nikio gikiragwo igekirwo hau ukaringwo hau nigetha riu muico ricoka ningi uke wikire giaki gia kuhika riu kiara giki kingi na kauto maundu turia njugaga hakwa nie ndingihota especially tu turia cera twaguturia maru nigetha wikire mundu ki wikire mundu gicuhi riu ri uyu egwika ugu na gweka uguo wega muno na makabangana na arata na ndrecira no tondu ndireragirwo ri ngecia ni ndonete kanyamu kariku kau gagitirendi and then riu haona ti ohoro ri tondu ni akiregirwo wanyita ni aregirwo na muiretu akiura na muiretu akienda kwenda wana ucio we ti wa guturagirio maru maita maingĩ ona ni kura moraga magutiga maiguikiria mahua maku ucio amwirire ni week ona ndorire amwirire akimwira nie ndire kai unduragirie maru aumete itura riri kunange ekora gutaturagirio maru etumia matituragirio maru arehire gicagi Nairobi nithikiririe ngwire ajie mchezo ya town ule thutha wa maundu macio ri mwanake na githi ndagithie ukihonia ki majeraha nguraro cia wendo githi ndagithie nake honia
Na gicoka ingona no sa ni sawa no sawa ndare wakwa ndare wakwa na ngakirigita kuinuka gicagi asa haya ndainuka nigetha thia gikore ithe tondu ithe akiri o hau rwanyita yes ni athire na gikora ithe na gukawe tondu na gukawe ha o hau makirega kumugeithia macia mugeithirie no ndore mundu athia kuregera mundu guoko baba wao agucokirie na thutha na uciaria ukajambithie taru riu guka onwe wari muri tondu ona ni okirire guthenga kwehera akehera na agithie yes riu maundu maya murengera guku ri na kuria gicagi kwa andu marona yes ni marakinya na kuu wanyita and mwanake ucio ri no ene muthinje as you are speaking mwanake eni ne ithe na gukawe eni goima yes ne pagotureria maru na gogo kwena andu ahutu ni marerorera gwetha mburi kuri ngionekera Isagi arairwo mburi ni ithe atombo to ithe muhiriga yes riu kathiria ngageragia kinjira atiriri ati uria mburi yo yeranagirwo yes tondu ni sasa ni tuthikiri na mburi ya mutiria wa maru na ni undu wari munene let me tell you yes riu ngihe ohoro ndirerwo atiriri ndui ni megucokanira ni undu wa gukiria mburi kirira kiria kiari hau gakiri na itheru asa makiria mburi na tondu no nginya riu uhakirungwo hingo mburi irakirio na ndui ona to tu marakiria riu ona ni gwetirwo na kiangi nigetha ona matikanagere handu hau makiragwo ithuĩ turi anjiru tutituragie atumia maru tutituragiria atumia maru akoni mwendete mure ni mwendete urugamite guti undu gwikika na thungu ucio mwikagire kundu tutaramuona ndungicoroka gituria maru hau akuria gicagi you see no things are getting hotter yes ona guku guorona we ore ciari tu maundu twega na guku guoreka no menye video icio ni iracoka igeka atia igaikio guku mitandao-ini na nigukinyira andu anyu and you see internet does not forget yes and nigukora guka anyu haria burotiri akaigua athuri angi makira na atiriri uyu nake kaya hanire u yes haya na ni aregwo nake guka anyu ndwende gukiuria akoria karo ucio ni kamano uriku wa muruguo te kanyone ndonyonie athie Nairobi guturiria atumia maru kinya njundo nyone murekere onere akainyerwo video akona acoka guka anyu igate gai na ni aregwo ona turetie maru ni aregwo aire tu acio ndigawona thina wakori wariki kugire mundu mwina ngetereire akona mwendwa tondu riu ugakinya mwanake ati ni athie ni agura nyamu nginya cia engagement na kiri ithe tikuga ati kuringana haria mukinyanite ni arona no we have men who are bride we na muhiki haha muhikie hau aikarite hau etereire akona ki mundu mwendwa wake ni agugeikara uguo asa we hau ni kumukipu busy no practice yes makes perfect she's there practicing to be a lover yes but you are not the one na we drone uguo wewe blinded ninge maundu macio makiri ari maguka kumira na guku bara guturia maruri ati umurengereria ngambete akomwikire agate ari ni maundu maguko me very serious yes ti guka kuregerwo na guku uiguage ati Saturday kwina mburia ya muturia maru ero one thokire nginya guka wanyu wathie kumugeithia gokira bisa kwanza thiko icio menya uti mundu takona smartphone gicagi riu ni twathirie turia twetagwo tutururu ari kwigira baba wanyu goko gukona chokia na thutha ithio cio acoki guko na thutha ndikona ngeithiga ithio cio guka wanyu agokira nake agathie agokira yes ukamuria guka kawathie otarakiaria
Kare keje kita goko. Apa no kwaria kwire riu ri. Tigana guka guo. Tigana guka go tondu riu ri. Ndateje ri to kwaria. Mabu ayu ando abaku badoro. Moturi. Okaiga kamano. Aterere neke inegene ndiraigua ta kwina inegene. Mami ndirarigwo guko ndakinya gutire mundu ona orangeithia ndathi kugeithia baba acokia moko na thutha ndathi kugeithia guka nake guka okirathie marakarite muno nikarike kaida ka oru ni guka mami ndwikite uru no na ndwikite wega niki kiuru mami ona kabota ngioka tha ici ona kabokira hurite thimu ringira kuria riri ogoka ni riu ndirakira ngecia thutha wa mieri 6 na ndire ndacoka ndoka guku ngwiciria ona mundu agiuka ni kwamukirwo ni andu makenete guku cambite guothe guku tondu niki ndeka mami gutire mundu akwira hau buroti nie gutire mundu na aria twacemania na utika utikionanite na andu aingi tondu ndoka nyingirite haha kihingo-ini onetwo mbica gituria maru Nairobi wathire guturiria atumia maru riu thoguo ri ona arari murwaru kuma ona mbica iyo mami macio na maundu makihanĩkire mieri 7 mithiru reke hakenene ucio nĩ hingo mũramĩonire na niĩ nĩ ndakiũhĩgire marwaririe thoguo ararwarĩte take arathondekagwo nĩ kĩnuthia pressure nĩ yambatire arigĩtwo mũriũ taũni thĩinĩ taũni thĩinĩ waregona wahũrwo na mahũa nĩ mũirĩtu watigwo turĩtie maru na mbete yaku nyitĩte ũguo rĩu ya wĩra ũrĩkũ mbete yaku ũkoe kana no mbete ũmwe kana mbete nĩkona ũru ĩyo nĩkona ũru ĩyo ndangĩũra gũtige ĩyo no tũngĩona turĩtie maru gũtirĩ na thĩna ũkĩamũkĩra kana no ici ingĩ cia mũndũ taramenya kũrĩa araire rĩ nĩ ũroka kũnengera mbete hau kwanyu gĩcagi gũkũrakarwo na nĩ ũgũthĩnjwo wathaka tondũ guka anyu ekuga niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio ũcio ti wa gũkũ ĩyo na ti thakame nĩ kwenda ĩthuthurio ũcio nĩ guka guo rĩu nĩguo auga na babanyu na mwanyu me hau ũcio ti wa gũkũ Shusho. Oh yes. Anto kuigwite mbere rũmbo rwa mũndũ wĩtagwo Moses Ndisho rũmbo rwĩtagwo wega wa Jesu nake Christina Shusho oka ũkindĩra atĩ ti itherũ ũrĩa ũgũtetagĩra nĩ Ngai we mwene isipokuwa sasa pale sisi ni watu wa kung'ang'ana na ng'ang'ania basi tena nwaguo wĩtĩkĩre ngũtunye ngari tere yaku Todo is there and he's going to work it out. But he also said he helps the person who has helped themselves. Hakuna mahali imeandikwa hivyo katika Biblia. Hakuna. Atiri handu akwandĩkĩtwo guo Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ atiri handu andĩkĩtwo guo atiri ona ha ũgakora hiyo ni ile misemo ya wale watu ambao wataka kujisaidia sana wataka kupatiana moyo yao na nyoyo zao kwa Mwenyezi Mungu ndio wasema tegeateithagia wĩteithĩtie atire andũ akwandĩkĩtwo Ndio ri andu. Temura kurega ti mathayo inya. Haga Ngai geteithagia wĩteithĩtie. Geteithagia wĩteithĩtie. Biblia yothe igaga nĩ ũteithio waku no teithio waku umaga na igũrũ. Ndangĩgicoka kiugo teithio waku umaga na igũrũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ. Amba wĩteithie njoke njuke. Ero kira kũhetiria kũhete ũũgĩ. Yes. They na kũhe wĩcirio. Of course. Yes. Nĩ akwete macio mothe. And in fact let me tell you. Gwĩra atĩrĩ ndagwĩrĩge kwĩra kata ndũngĩũka na nyeni na mũtu nwanyita ũka na nyeni na kĩ na mũtu ũtonye nacio gwaku riko nwanyita ũcoke thiĩ ũikare thĩ wĩre Ngai rĩu wĩra nĩ waku rĩu menya ũrĩa ngime gwĩka atĩa kwĩa na ndĩ mũhũtu koguo harakice Ora. No, you cannot do that. Yes. You cannot do that. It's upon you. Lewe ni wira waku. Ni ako providera.
uria ukota kuona nyeni etondu ti nyeni oko ni kuhanda kuhandite ri niwe mucikuria oko ni kugura wagura ri niwe ukoire mbeca cia gwikatia cia kugura koguo hena input yake tiari no ngimwira aruge ri that is why you draw the line niko muonera na kumuonia atiri ndari wira ekurutete hau mbere na tondu niwe mwene mutu etondu mutu ndukenjagwo na guku rungu ni kuhandwo mbembe ciikaga atia ihandagwo ikamera no ukoragwo akiruta wira ucio uri wakira mugakora mundu agikwira ati ndairenja gikuria mbembe ndirona uria mbembe iramera uri waigua acha wewe unafanya kazi yako Ngai akauria mbura akanoria tiri na maundu maria mangi mbembe gekatia igakura na nduyo na kon mundu no akurie mbembe kuraga atia ri ungimucokeria mwire atia ndungimenya you never know ndungata ko ono ngeikara hau wiroreire uguo ndungiona igikura aca ndungiona by the way ona teu tau kaunjira ati iria cia kundaikarite hau by the way ndonire uria iraneneha nginyua ruya ndirona kiria kinini gia kura inji aca agutire Mungu ndiye anafanya haya na anafanya kwa nguvu zake wanyita ni agikuya hoti wa ukana ke na mboga na kwa hoti wa ukana ke na nyeni na mutu no kana cio and then you are expecting him now to acheze kama yeye ataingira riko ningi akarugira ati we arenda guikara hau uguo we oya gatamba ya kareka uria waguo ni gwika no nginya wike whatever is your responsibility no nginya tigere nweka atia no eka ni wahingia whatever is your responsibility tondu ucio ni wira waku na uigiririki waku na keriu kou kungiri na kiagoka riu Ngai ni okaga na sometimes by the way he works in mysterious ways tondu ukora yandu ahiuka wari gwakana na thimidio ni anga iwe mwene na handu angitwika ati ona ni adire na acererwo we wona ta acererwo wona tata uma ho na wona tariganirwo ni undu ucio uria hi ekwagirire tondu ni werekereirie hari weri na no atwika mundu wa kuhinyiririo ni aria angiri wa mwira ni nderekereria hari we Ngai ndeheria nona wagicoka we muoyo-ini uyu uri wakira wona ndareka atia titara arihia ndio amwe andeheria titareka atia ararihia titara arihia and now that's when you decide ata ngito tutungane ndarikia kawira kau wakira Ngai no twike atia reke kidogo negereria fairu eyo tutungane wona ndeka atia ndarikia ndeka kwira ora harathire ora ndeka ukijeria report ndakurekereire ndirona we inact ikara muno umekawia sana so it happens by the way riu kogo nikira kiwa Christian Shusho arakiwa mtetezi wangu anaishi hata leo yuko na ndari kundu athiite ona indo ngona by the okirite ukona tai umunegereirie maundu na rio ngana tauritwo ni hinya wa mwira Ngai ndaithura no kona ato tateithukite he's still there and working wonders. I'm telling you.